morning, Roshini Rwega, Romo Beredio wa kiumia ngakuririkania ati Ngai ni akwendete na nikio gukiririe guku nigo Kameme TV muthigi wa rurire njitagwo Wangeci wa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua na ni ngwendete muno makiria na ni nyendaga ukire wino shamba witikitie no kimenyaga ati Ngai egukorwo aguthiete makinya mbere na ngakwira atiriri utige gwithumburaga muno ati guguki ati ati anga ugwika ati nga maundu maku meguthie na mbere ati tondu ona riria wanethumbura no kiongo wihurithagia njuragia atiriri niki ungicenjia na kumaka gwaku muno niki ungicenjia na gukorwo kirira muno niki ugucenjia na gukorwo wina ruo ruingi ngoro nothing kiria njagirire ni gukwira ni atiriri wihoke mwathani no mwirage atiriri let your will be done reke wendi wake wikike na wamutigagira maundu mothe ona thengia yori oraigua ri murigo ni ugukuhutha huthira reke wendi wake wikike no hinge muturire-ini waku no tukiri na uma atiriri maundu mothe ni mekwagirira nguririkanie na thini wa social media tugukorwo tukinyitanira nawe social media Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Instagram na @Kameme TV Kenya Twitter no ukorwo kinyitanira nani thini wa nenda ciakwa nicio Facebook Wangeci wa Kariuki na thini wa Instagram Wangeci the brand na thini wa YouTube Wangeci wa Kariuki ugathii ugasubscribe na nigetha tuthie na mbere na kunyitanira ngakuririkania umuthi kwina magegania tondu no ngukorwo ngikunengereria thimu muthenya wa umuthi ndanga kiona ati kuri mundu rathumburwo ni gathimu kau gake kabambe kamurika muizi gatire onaki uiguaga andu makiranira maundu mothe thiini wa thimu gagikorwo biashara ciothe ni iracokire online biashara ciothe ni iracokire online mundu utari na product ciake online ena thina muingi muno makiria thina hindini riri ria corona kana ria covid maundu mothe macokire thimu-ini andu mareka transaction micemanio yao maundu mothe nginya brand ciao ni gumenderia thiini wa thimu na ngikorwo nduri na thimu ri wina thina na nikio ndirakwira njukite gutigirira ati nindakunengereria thimu ngirikireria cwino thimu njega oya makiria maciringi 15,000 thimu igukugwitikiria gukorwo ugika maundu maku uria kwagirire ugwika atia ni undu muhuthu tu tondu ukukorwo ukigura tigiti wa 50 ona ni uranyihanyihirio makiria tondu last week irari igana riu ni 50 na ugwika atia nigetha ukorwo wi muhotani na ndirikania andu a last week magire thimu ciao tondu cie guku DSM moke mauge magira thimu iria marahotanire muthenya wa Friday muthenya uyu ngiri wa Friday no yukite ri tukibarita ri ninganengereria kuri mundu kagira nduthi guku studio tondu ni agakorwo emuhotani wa nduthi eno akorwo athie akiruta wira nayo riu ri itana kunengereria thimu ndukireke ngwiri uri ugwika undu muhuthu uguthie thiini wa M-Pesa pay till number M-Pesa uthie till number wandike 514123 ati uthwike atia uthie M-Pesa till number kana buy goods wandike till number 514123 arafu wandike ritwa arafu utume tigiti wa shiringi 50 uhoro wa rucini ni kwega muno Wangeci ni ndageithia athikiriria aku niguo na Kameme o haria hothe muri mwamukire ngeithi cia Dr. Moses kuma kuria Murang'a na direciria umuthi muthenya munene uria twetereire president witu atuhe mwerekeo niguo Murang'a kohana atia Murang'a ni kwega gukiire kwina heho no ni July na mweri wa July kiumia giki ri ona ni gukoragwo na mucicio no riu umuthi no heho niguo karibu sana tutanambiriria na maria hihi president agire gukorwo akiuga ni twakiona ni twaigira mweri wa heho na mweri wa heho ni kuga ni gukorwo na homa nyingi ni gukorwo na maundu maingi na kuringana na uthuthuria uria twagikorirwo tukigwa ndagitari ni ati covid na heho ititwaranaga wega na hi andu magire gukorwo makimenya atia mweri uyu wa mugwanja ki thiini wa ugima wa mwiri ona riria gutari corona kana gutari COVID-19 mweri wa July kuma kiumia gia gatatu gia June na mweri wa July gukoragwo heho andu makoragwo na tutambaya twa kumira ni undu wa common cold tondu viruses iria irehaga common cold imwe cietagwo rhinoviruses iria ingi adenoviruses ona no kuri coronaviruses ikoretwo ikirehe common cold na ikoragwo inene muno mweri wa mugwanja undu uria ungi he virus ingi etagwo influenza flu nerehage kihuti na kihuti ni murimu munene
kuma 2004 guku gwitu Kenya kuma kwa establish kindu gitagwo influencer surveillance network. Nituya ati kuma mweri wa kana cases cia influenza ithia ciambatite tugikinya kiumia gia gatatu kia June igathie hare iguru biu igaikara cia iguru mweri wothe wa July tugikinya mweri wa kanana hau gatagati-ini ri ikambiriria kugwa ikagwa September igakorwo cie thi October igakorwo cie thi ningi November ningi ikambiriria kwambata no itiambataga muno November na December andu ningi ukaigwa ni marwara kihuti tugikinya January riua ria coka ri ikagwa iyo niyo pattern iria tu establish ite na influenza ni ikoragwo kuhingo ciothe na ni nyenda kuririkania andu ati influenza kana flu ni murimu moru tondu every year thiini wa thi yothe ni uragaga andu ta 500,000 ati tondu kihuti ona kiingira thiini wa maniuru kiingira thiini mundu athia akaigua na sore throat akaigua sore throat iyo ni yambiriria guikuruka akaigua ciiga ni ciaregera akagia na fever na muno virus iyo igathie gathukia hari system tukoragwo nayo wange cietagwo mucociliary escalator yumite mahuri-ini yambatite igoka kaiga kindu haha mumero-ini nigetha agiko kwi germs iguthiaga na thiri ikagirio kio mundu aikara akiuga okay riu ciakinya hau mumero-ini ri ukameria ciathie nda igakora riri acid ikoraga germs icio system iyo yetagwo mucociliary escalator na influenza virus ni imwe ya virus iria ithukagia escalator iyo nigetha virus iyo igakinya thiini wa mahuri ikarehe pneumonia na ikahingurira germs ingi riu kwoguo mweri wa July ona gutari na SARS-CoV-2 niyo virus iria irarehe COVID-19 mweri uyu andu gukoragwo na mirimu mingi ya mahuri riu ri SARS-CoV-2 nayo ni yoka na transmission yayo no undu umwe na influenza na symptoms ni taihanaine tiga ni ati SARS-CoV-2 kana COVID fever ni pronounced ona influenza ni pronounced no ni hari na kindu twitaga dry cough ya SARS-CoV-2 na kuremwo ni kuhuhia riu virus ici ri kahinda gaka ira circulate ciothe hamwe kwoguo no nginya tu expect ati angikorwo miaka ira tutari na COVID thibitari citu ni ikoragwo ikireceive arwaru aingi mena respiratory diseases riu mweri uyu no nginya tu expect ati uguo niguo guguthie na no njuge atiriri COVID irakorire the ina system cia influenza influenza surveillance networks thiini wa bururi witu wa Kenya ni kuri National Influenza Center na ni collaborataga na laboratory cigana ona thiini wa bururi kuri mwe Kilifi mwe Kisumu Kemri Kilifi Kemri Kisumu na ingi cie thiini wa mathibitari maitu na ni hotaga kunyita report na system ici ri ni irathie na mbere ku report influenza and at the same time kurora COVID National Influenza Center ya Kenya ri ni nyitanite na laboratory ingi kuri inya thiini wa the very important cietagwo WHO collaborative laboratory imwe Tokyo Japan iria ingi Melbourne Australia iria ingi London iria ingi Atlanta Georgia icio ni cio nene na ni cio processaga ikamenya genes cia virus ino ira transmit na o mwaka ukerwo vaccine iria tuguthondeka ya influenza ya the next 6 months nino na kwoguo ni kuri vaccines cia influenza na nicio iteithitie muno kuguithia ikuo cia influenza riu kwoguo ri tumenye uyu ni mweri wa viruses gucirculate na nikio ona COVID-19 mweri wa July tungirora wega na ndurumeni niguo tura expect gukorwo wina cases nyingi kwoguo andu matiagirwo ni kuigua ati makimaka tondu virus ici transmitaga wega hindi ya heho na tutiwe kana ni undu hindi ya heho andu ni makoragwo me hamwe muno kana kwina any other factor kwina scientists mareka research ya vitamin D kurora kana vitamin D niri na role
tondu ni ukiwe vitamin D ni inyitanite na riua niguo no wanyita riu koguo ri andu aitu ni magirwo ni kumenya ona tuona cases ikiambatira ni tondu ino niyo season iria tuku expect ati peak yagirwo ni gukinya ingia gukinya July na August ri you know no tukiuge virus ino dra behave uria respiratory virus ciekaga atia cikoragwo ikibehave koguo ni tukuona covid ikiambatira na hena uhotekanu wa gukorwo ati hihi waya guthimwo wina influenza kana wina homa icio cia mahuri ni ugukorwo ugithimwo wonekane ta wina covid kana ciina utiganu o virus ni ri signature yayo ingikira handu kirore ri nawe wikire ri githe ndugukimenya giakwa na giaku na wi mundu na ni ndi mundu so virus ni ri signature yayo hari uria turoraga influenza na hari uria turoraga covid no symptoms no inyitane koguo mundu arwara homa ri ndagirwo ni kumakeciria riu ni ndanyitwo ni covid agirwo ni kumenya ena infection no ikorwo influenza no ikorwo covid na no ikorwo iri autovirus tutu tungi twakurehe common cold common cold tumitaga common na ti very dangerous tondu wina katamba yari no kurehere hage kimira kingi nduiguaga wina headache irehage local infection no influenza na SARS-CoV-2 na niyo irarehe covid icio ni ciikaga invasion ni invasive uguo ni kuga atiri ni ciumaga maniuru na kanua ikaingira ika overcome immunity ya mundu tondu immunity ya mundu ni ya njira nyingi including kuu kanua ni gukoragwo na immunoglobulin A icio ni ta antibody uguo iria ihuranaga no covid na influenza ni iria hota ku overcome na ikaingira thiini wake wa mahuri so co infections kana virus icio gucirculate hamwe ri ni kuga atiriri burden of disease kana uritu wa murimu ni andu aigana mena respiratory illnesses kahinda gaka ri ni gukorwo ni rakorwo inene na no nginya mundu agithimwo ni ndagitari nigetha ndagitari depending amenye kana ni tugu test for covid kana ni tugu test for influenza na surveillance network no irathi na mbere na the core ni ati influenza surveillance ndikage guthii na mbere tondu ni undu wa surveillance iyo ri ni tumaga tumenye vaccine iria iguthondekwo na guku gwitu Kenya vaccine iria ya influenza yukaga guku yukaga mweri wa 3 na wena nigetha andu makaheo gugikinya July muru ndagakirware muno especially andu aria elderly andu aria mena underlying medical condition mundu ina shukari mundu ina pressure mundu ina heart disease tondu acio niyo madestabilizagwo muno ni influenza ona riria turigia healthcare workers na expectant women ona riria turigia vaccine ya covid risk people aria mekubatara kwamba kuheo riria iriuka na niriuka ni healthcare workers na acio mena underlying medical conditions na elderly people tugicoka kurora andu aya angi tukiingira thiini wa aya nigetha turore covid ni koragwo ikihatiriria mahuri dio ni gutu explain ta ndagitari no to make classify undu mwe no ria tondu kindu ta asthma na pneumonia ni the same kana niki gitumite icio ona cio cikorwo ikihinyiriria mundu kwanza muno asthma ugagikora asthma ndiri andu ndieka ni onekire dawa na andu aria makorwo na asthma no mathia na mbere na kuhinyiririka now asthma ni allergic disease asthma na percentage igana ona thiini wa population all populations in the world ni kuri percentage ya andu makoragwo na allergy allergy mundu no akorwo na allergy na indo nyingi no akorwo na allergy na kiro kiro kia bebe na kiro kia mahua no ukorwo na allergy na kanyau kana ngui mai maburi rukungu ona kuri andu matangiikara
nyumba ina carpet teno ndrona guku thaka tondu ni mekugia na allergy na riu allergy yo rimwe ri niyo igithia igathukia bronchioles iga constrict kana ikanyiha mundu akaremwo ni kuhuhia kwoguo asthma ni allergy na tugaga atiriri kudeal na asthma ri kudeal na maundu ma allergy ri ni kweherera kindu kiu kirakurehekerera ki allergy niguo asthma ni allergy ungimenya it's an allergic condition affectaga mimero ya kuhuhia na andu aria magiaga asthma ni moyo kuri magiaga ho hindi ya heho ona mundu akiuma utuku heho ya muhura ukaigua ni agia na thina wa kuhuhia riu mundu ukiri na asthma kana wina allergy teo ya mimero ya kuhuhia ri acoke arware anyitwo ni virus ya influenza kana nyitwo ni virus ya covid ri tondu iraingirwo mahuri-ini ri ni egukorwo ena koritorito kudeal na virus iyo gukira mundu utari na asthma kwoguo andu aria mena asthmatic conditions mena risk nene kurwara pneumonia ni undu wa influenza kurwara pneumonia kana mirimo ya mahuri ni undu wa covid na maundu ta macio kwoguo acio ni amwe aria mena risk nene na nikio igwa ndoiga ona riria turigia na vaccine ya COVID-19 among the risk groups iria ingibatara kuheo vaccine iyo ni andu aria mena asthma, andu aria mena blood pressure, andu aria mena shukari, andu aria akuru. Difference igiturona ya COVID na influenza ni ati influenza ni affectaga ciana na ciana ora ni rwaraga muno kahinda gaka ka July ona mathibitari maria makoragwo na magithondeka ciana ri mweri wa July kuma 3 June rimwe na ni ugukorwo na ndungiona uriri tondu ciana ni admitted no covid ri ni turona for some reason did affect ciana muno the older you are the worse for covid which is something we want to thank God for tondu ciana ona ko ni iragia na covid ri ni asymptomatic so ni ukuona ukiri na differences icio niki kiratuma tutiwe niki tondu uririkana wa gaci covid ino riu twina mieri 7 kuma yoka ndiri rani na mwaka influenza ya menyekire 19 na ku 1930 koguo ni tukoretwo nayo kahinda karaya ikoretwo githuthurio koguo tutiwe gitumi kiria kiratuma ciana ikorwo itira affectwo muno iratuika asymptomatic na riria turi kimenya oguo ri ndui ni turi gikena tondu ni turi menya hihi hena kindu githiini wa ciana hihi tungikiongerera kuri andu akuru nigetha tuhote kudiuna murimu uyu so but that is good news tondu in a sense ona riria tureciria uhoro wa kuhingura mathukuru ri muno ona tiati ciana ni ikurwara muno no ni ati no peak virus ciage kurwara irehere ya showe na manyina na amwe makorwo mena underlying conditions but otherwise generally although children they co affectwo they are generally asymptomatic na covid waria uhoro wa kuhingurwo gwa thukuru na riu iyo igatwarehera nderetini ati kana president no ahingure kwina possibilities ni kuhingura na hihi ni makinya mariku magire gukorwo makioyo hihi angikorwo ni kuhingurwo ni wangaci no ngwire ndingenda gukorwo ndi iratu-ini cia president kahinda gaka ndingenda gukorwo ndi iratu-ini ciake nie ni ndiramuhoera niguo tondu decision iria kana itua riria egutua ni itua iritu tondu riri kuma riria covid yokire Kenya mweri wa 3 ri riu ni hindi tukinyite ndiye kana tukinyite peak no ni hindi riu twina over 300 per day koguo nita kuonania no kwambata reka atia behave ta influenza ri tukiuge ati ni gukinya peak kahinda gaka ri na kuringana na control measures iria ciagirirwo ni kuhuthirwo ni undu wa kurwa na covid ri
iria tukoretwo tukihunjia ri ni hari cia individual iria tureta social and physical distancing, gwithamba moko maita maingi, sanitizing, gwikira mask na kwa guthie kundu kwi public inyitanite na riri na public health measures cia kumenya case finding na test iria irekwo, wamenya case ukame isolate ugeka contact tracing na ukametha kuria mari ukamatwara keheri-ini na cases icio gatuika managed. Maundu macio ri national government kuringana na system iria establishite ni rahota na ni rutite wira mwega tondu kungioneka case ni maramenya uria igwethwo na kuria gwitwarwo na kwina thibitari guku Nairobi na riu Nairobi tondu ni kuo gicukiro kia ndege ri kiria kinene thiini wa Kenya na East Africa ri no amenya murimu tondu ni ku import wa import rwambire kuradiku Nairobi ugicoka ugiuka na meri hihi kana ndege ukiradi mabatha no igwa cities icio nicio ona riu ciena uritu na ni mahotete ku establish system riu ri na ni the cases ira batari medical science iroiga atiriri cases ikia batari nduge is restrictions tondu ni uku endanger andu aingi tariu andu aria me Nairobi tondu transmission ni nene mangihingurirwo border tariu kuria gwitu yacania ngithie Murang'a na Nyeri andu riu ningi mambiririe kurorana kou mundu ni asymptomatic ndaramenya athie akore showe atekumenya ketia na kuria icagi-ini ri andu aitu matire maranyita biu ururu wa murimu uyu urona na mask matirekira marekira guku neck matirehumbira maniuru na kanua wathie thoko-ini matire na social distancing uhoro na wa gwithamba moko ri ni turathie unyihite andu matiranyita marakua no ritu riu no igwa president no nginya yuri atiriri ndahingurira Nairobi na ndahingura mabatha andu hihi mage guthama guku mathie matwarire andu akuru ona korwo ti kuga ati wi mukuru no nginya ukirware kana okue no risk ikiri nene niguo riu kiuria kiu na hindi virus irabata ni go endanger bururi witu muno counties ku marathie ri ni marari mathondeke thibitari undu mekuhota kurora andu aria mangirwara thibitari ici ni ithondeketwo ni irakirwo kumwe ni thondeke on paper no physically ri hatiri kindu ciekuo na korwo ciekuo ri kwina marigitari moi kurora andu aya wega marigitari aya ri mena PPEs tondu ona ni megutwika endangered na mundu akirwara aragithio thibitari ri eguthie na hihi ni covid atwarire marigitari health care system. That is one. Number 2, na wandu ri marakiuga atiriri tari kuria gwitu Murang'a na kwanyu kuria Nyandarua maroiga ni mahotire muno tondu mena indo na mekwenda Nairobi ni yo capital city ni kuo utonga munene uri ni kuo indo ciendagio kuria andu marenda gukua matatu ciao marehe andu Nairobi koguo uhoro wa ni balance ya lives and livelihoods ni koguo president na decision nene muno na nikio nie ndiramuhoera tondu riri aya ni marakaya mbeca ni iguire murimu naguo ri ni hindi ureka atia wehereire. If you ask me ni difficult. If you ask me ni difficult. I think marigitari tura advice eterera abaweterere muri cases ici tuone hara igukinya na tondu ndireciria ugikinya August tondu riua ni rigucoka na niguo tugethaga mbembe true riua rioka niguo tugethaga mbembe na kuringana na uria so far tura understand ri ni tuguko toima heho-ini tuke riua-ini so it maybe wait a bit na andu moige atiriri riu ri
nĩ tũraremwo nĩ kũrĩha nyũmba, nĩ tũraingatwo, tũtirĩ na irio, na thirikari ndĩrĩ na ũhoti wa kũhe andũ irio, tondũ mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere rĩ nĩ marahe andũ irio, nĩ maramahe makambuni, businesses nĩ igwĩte, andũ matirarĩhwo mũcara, kũrĩ mabũrũri marahe andũ kambuni icio cirĩhe andũ mũcara, ona akorwo nĩ kamũcara kanini. Kenya tũtiĩ tũrona ũrĩa tũngĩteithia andũ aya aitũ matarĩ mawĩra, na tũraria ũhoro wa ngeci, tũraria ona ũhoro wa andũ makĩndanaga njuĩrĩ, tũraria ũhoro wa andũ makuaga matatũ, tũraria ũhoro wa andũ mendagia bana matiendagia, tũraria ũhoro wa andũ mahũraga nguo kuma nyũmba nginya ĩrĩa ĩngĩ. Andũ aya othe nĩ Kenyans, na korwo twĩna system njega cia kũmahe social protection, no tuge rekei tweterere, twambe twĩnyitie hanini. Reke ngorwo ngĩ andũ na nĩ ngũria andũ mũndũ angĩkorwo na woni waku nĩ welcome, na nĩ tũgũkorwo tũkĩoya thimũ na namba nĩ gũkorwo ĩgĩkĩrwo hau magũrũ-inĩ ma TV yaku nĩgetha twaranĩrie at least for the first time mũthenya wa ira. Ndagĩtarĩ nĩ raiguire mũndũ ũrarĩ legit mũno akiuga hey, kesi ici nĩ makwĩna andũ arwaru kuma nĩ ũmwe wa andũ arĩa matũrĩte maugĩte nĩ maheni, thirikari nĩ ĩrahenania kĩ, no ira nĩ araugire na mũrimũ ũyũ wĩkuo tondũ nĩ aronirio ũrĩa kũhana. Ndiroria atĩrĩrĩ, what does it mean kũrĩ mandagĩtarĩ kana andũ arĩa marigitanaga rĩrĩa thirikari yauga kwĩna andũ 300 arwaru, kwĩna andũ 400 arwaru, kwĩna andũ 200 arwaru, nĩ mũgũtuĩka overwhelmed kana mbica scenario ya thibitarĩ iria iramũkĩra arwaru aya rĩ ihana atĩa? Toguo ndakwĩra wa ngeci, mweri wa June July nĩ gũkoragwo na arwaru aingĩ na nĩ mathiaga thibitarĩ. Rĩu gũkĩrĩ na COVID, ũndũ ũrĩa ũkĩrĩ wa kũmakania nĩ atĩrĩrĩ, kuma rĩrĩa COVID yokire rĩ, kũrĩ andũ mathiaga thibitarĩ na matithiaga, na nĩ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩthiĩ nĩ ũndũ wa kliniki ciao cia diabetes, nĩ ũndũ wa kliniki ciao cia HIV, nĩ ũndũ wa kliniki ciao cia blood pressure. Andũ nĩ mathamire thibitarĩ nĩ gwĩtigĩra, na in fact ndĩreciria kũrĩ andũ aingĩ makuĩrĩire mĩciĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩyo, na nĩ tũkwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ important ũngĩkorwo gwĩ kliniki wathiaga rĩ ũthiĩ. COVID no ĩtũme especially mweri wa July rĩ, ngwĩciria kũndũ kũingĩ nĩ marambĩrĩria kũigua pressure ya andũ arwaru magĩũka kũndũ kũingĩ. Although tũtiĩ tũrakinya handũ tũngiuga healthcare system itũ nĩ overwhelmed, no tũngĩka maũndũ kiundutho rĩ, kana tuge atĩrĩrĩ acha tufungue. Rĩu ningĩ wahota kuona healthcare system yahota gũtuĩka overburdened. Na rĩrĩ kiuria kĩmwe, ũndũ ũmwe very very important nĩ atĩ healthcare personnel na mũmenye nĩo me harĩa front line, na rĩu andũ nĩ mararwara homa na tũtiramenya kana nĩ homa ya influenza kana nĩ homa ya COVID, na nĩ wamenya megũthiĩ thibitarĩ. Ndirĩ sure atĩ marĩgĩtarĩ aitũ othe healthcare people, na ngĩaria ũhoro wa healthcare people ndĩraria nginya mũndũ wathiĩ thibitarĩ harĩa gate harĩ ũrĩa wandĩkaga to ndagĩtarĩ, tondũ nĩ mũra interact, gũtirĩ na PPE cia kũigana. So na nginya ona test ici cia COVID rĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ laboratory nĩ cingaingĩhĩte tondũ twambĩrĩirie hihi na 2 na rĩu nĩ ikinyĩte 3 rĩ, no ti county nyingĩ ciĩna laboratory ona ingĩhota gũtest COVID. Nĩ kuoya marũa ya sample igatũmwo Nairobi. So healthcare system itũ generally tũgĩ compare na global situation rĩ, it's weak, ĩthĩ. Koguo we have no nginya tũkorwo twĩ very very careful. No tũtirenda kũandarĩti rĩrĩ effect ya COVID nĩguo na livelihoods. Haya ndagĩtarĩ reke tuoye thimũ, ndĩraigua kwĩna thimũ rĩera-inĩ na nĩgetha tũigue Akenya marauga atĩ ũhoro wa kũhingũrwo nĩ president. Hello Bogwa. Yes. Kũhana atĩa kĩharo rũcinĩ mwana witũ? Gũtiĩka ũru we mwena wa kĩharo ha? Nĩ gũkũ kĩharo gũkũ kũndũ gwĩtagwo Biri. Woni waku nĩ ũrĩkũ wa president ahingũre kana twĩke atĩa? Agĩo nĩ atũhingũre tondũ wa rĩrĩ. Andũ ta ithuĩ nĩ tũraumia andũ arĩmi aya anini.
na andũ acio raigua aingĩ makiuga ũtikahingo nĩ andũ arĩa andĩke nĩ thirikari na andũ mena mĩcara. Yes. Rĩu andũ ta ithuĩ anini ta rĩu tuge ta rĩu niĩ ngorwo ndĩ mũndũ wa barabara. Yes. Na nĩtwahingĩirwo gũthiĩ Nairobi. Na ũti handũ hangĩ ũngĩkorwo ũkĩũria wĩra tondũ ta okorwo nĩ marũa maku mandĩkĩtwo ta kwĩrĩa ũthiaga nayo. Yes. Na ũti handũ hangĩ ũngĩthiĩ ta kwĩngĩ ũthiĩ ũrute na kĩrĩa namo wĩra. Yes. Rĩu nĩ atũrore ona ithuĩ nĩ matige kwĩrora acio mandĩkĩtwo nĩ thirikari arĩa mena mĩcara tondũ andũ aingĩ mahagĩrwo nĩ arĩa mena mĩcara mandĩkĩtwo nĩ thirikari ithuĩ tũti handũ twandĩkĩtwo tũtikĩndũ tũraikĩrio tũikarĩte o ũguo kuma rĩrĩa kwahingirwo. Nĩguo. Nĩ tũgerie kũrora at least nĩ tũgerie kũrora tondũ tũtikĩndũ tũraikĩrio thirikari ĩgathiĩ na mbeca cia gũtũteithia. Nĩguo. Na nĩ andũ aingĩ maraumia andũ a thoko andũ a marutaga barabara wa thikũ andũ aronero kamweke ona hanini. Nĩguo. Nĩ tũgerie kũrora nĩ tũgerie biũ twĩ andũ horu. Thank you muno boigu. Ona twĩcagi-inĩ tiga ikuga atĩ anga twĩ mũcianga kĩ. Atĩ nĩ mũrenja waru mũkarĩa. Atĩ nĩ mũrenja waru mũkarĩa. Ũrĩkũ ũkoretio nĩ kĩ gũkũ. Haya, thank you bogua nĩ twakũigua. Nĩ toro biũ na korwo nĩ kũrio rũciũ tũhingũrwo nĩ tũkũhota kwĩrora gũtirĩ ũtaramenya ũrĩa kũhana. Asante. Nĩ na mũgĩtũikagĩrĩ kanyamũ. Kabisa kabisa. Thank you, reke tũarie na Ngura. Wangasi kwaro atĩa mwana itũ? Mĩaka mĩingĩ kũhana atĩa chairman? Gũtirĩ na ũru macia matarĩ na ũru. Nĩguo nĩ twaranĩria. Madaika ya mũthia na tũrahoya no gũkwagĩra. Nĩ gũkwagĩra Thĩka no mũrekĩra mask? Na njĩra njega. We uge waku nĩ ũrĩkũ? Uge wakwa nĩ rĩrĩ. Okay, niĩ rĩrĩa ingĩenda kuga nĩ mabiacara handũ haha nĩ haritũ mũno wa ngeci. Nĩguo. President angĩatuĩka itua rĩrĩa gũtua tondũ no atue itua mũrimũ ũthereme ningĩ no age gũtua itua nĩguo bũrũri naguo ũcoke na thutha rĩu tũkahoya Ngai mũno itua rĩrĩa gũtua rĩ nĩtuĩke andũ a Kenya matuĩke a kũiganĩra atongorio nĩ roho mũtheru atongorio nĩ roho mũtheru tondũ nĩ president gũikarĩra gĩtĩ-inĩ kĩu nĩ Ngai nĩ akoragwo akĩhũthĩka nĩguo ũrĩa gũtua twathĩke guo nĩguo gĩthiria timũrĩkĩra thana famĩlĩ gũtonga kabisa. Thank you. Asante. Aya. Maya Mato. Niĩ Wangeci kwerwo atĩa? Gũtirĩ na ũru mwana witũ. Good morning. Kwerwo atĩa matukũ maingĩ? Ndĩmũmicĩte maĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ mũno. Nĩguo. Ngeragia ũrĩa tũgũkĩaranĩria no rĩu nĩ ndakĩona kahinda reke ngiuge nĩ ngatho kwĩ Ngai. Ameni. Niĩ twĩ haha na wakuria wakwa rĩ. Tũtũrĩte tũthikĩrĩirie kana twĩroreire Kameme nginya rũcinĩ. God bless. Twana twakwa rĩu rĩ. Niĩ hakwa ngĩingĩra ndereti-inĩ ĩyo rĩ. Na woni wakwa rĩ niĩ nĩ njetereire mũno kũigua ũrĩa president abangĩte. Ũhoro wĩgiĩ gũkĩhingũra kana hihi gũkiuga ũkĩambia ũkĩhingwo kwa ihinda ningĩ rĩngĩ. No nĩ kũringana na woni wakwa nĩ nguonaga korwo kwagĩa na ũndũ ũngĩtũma andũ makorwo mena ta kĩndũ ta certificate andũ arĩa marauma na Nairobi magĩũka na gũkũ mũndũ agakorwo akĩmenya mũndũ ũcio nĩ mũthimeri. Hĩndĩ ĩyo no gũkorwo kwĩ at least ndikana ithuĩ tũrĩkĩroraga certificate kana gũkĩgĩa na handũ harĩa ĩrĩkĩroragĩrwo. Nĩwe ũkũigwo na hau mũgĩko-inĩ wakwa nyuo maroragĩre. Nĩgetha tũgakĩmenya andũ arĩa maragĩũka na gũkũ hihi kana nĩ arwaru. Kana ti arwaru na macini ici tena cirathima cithũrimwo wega na kwahotekeka andũ mathimwo mũndũ hihi angĩkĩoneka na COVID-19 akageria gũgĩcokerwo narĩ samples icio narĩ maita merĩ matatũ nĩgetha agakĩgĩa na confirmation njega ndigũkiuga ndiũĩ tondũ ndagĩkorwo ho igĩthimwo menyekana igĩthima maita merĩ kana ithima rĩmwe ũkahĩtũkĩrio no wega tũkorwo twĩna ũndũ wa kũhakicanĩra atĩ nĩ mabiũ mũndũ ũcio nĩ ma nĩ aramenya biũ nĩ ena COVID-19 nĩguo rĩu ngwĩhoya korwo kwahotekeka kũngĩhingũrwo no tũkĩona hihi uchumi tũngĩkorwo wĩ at least andũ maneo certificate kũngĩhingũrwo ningĩ tũcoke tũgĩkue rĩ twagĩteithĩka na kĩ hatirĩ bata rĩu nĩ kũrorwo na njĩra mĩena yothe kũhingũrwo kũrahingũrwo na njĩra ĩrĩkũ mikakati ĩrĩa ĩgwĩkĩrwo reke tuone ũrĩa gũgũikara no ningĩ no tũgĩetereire tũkĩone ũrĩa president ekuga gĩ na ihinda rĩega no ngeithĩria andũ othe a Ndebu na kĩhingo kwa Jumura nĩguo na mwanake wĩtagwo Kamau ka mamu chonjo tũkũhiũka nginya na kũrĩa Naikuru twaranĩrie na mũthuri wĩ haha John Naikuru muokĩra atĩa John nĩ akorwo ĩgĩtinũka
ya koro ni akoro gitinuka thina mbere na kwaraniria na ithuĩ kũhĩtũkĩra namba ĩyo yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Magũrũ ma TV yaku na nĩgetha ũtwĩre woni waku ũngĩtuĩka president ũngĩka atĩa we ũngĩheo gĩturwa gĩa president mũthenya wa ũmũthĩ rĩ wone kana nĩ bũrũri ũkũrekereria andũ marware kana nĩ kũhingũra ũkũhingũra rĩ ũngĩoya makinya marĩkũ thĩinĩ wa Facebook Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa page yakwa njĩtagwo Wangeshi wa Kariuki, Instagram Wangeshi the brand na YouTube Wangeshi wa Kariuki ũthiĩ subscribe. Twina ndagĩtarĩ Moses ndirona andũ gũkũ no marathi na mbere na kwarĩrĩria na ithuĩ ndagĩtarĩ kũrĩ mũndũ ndirona haha ugĩte ndagĩtarĩ nĩ chonjo kabisa kuma kũrĩa mwena wa kũrĩa kwanyu Murang'a. Charles Kenyana gakiuga Nyeri Muiga watching, if we continue to behave normally this disease will treat us abnormally. Fellow Kenyans ni mundu gwitwo Charles Kanya barathi na mbere na kuga Patrick Kariuki gakiuga president don't open arero ni Patrick Kariuki Jerry mundu gwitwo Sila Hoza gakiuga tuned in Isaac Gaithu gakiuga following open covid is not ending ni mundu gwitwo etagwatia haha kuria mwena wa nimiri wa geciara uga ni arerorera Isaac onake no arerorera na andu aingi muno marathi na mbere na kwirorera na kunyitanira na ithui kuma kuria Facebook Kameme TV Kenya na andu aingi marathi muno na gukorwo makiuga uge wao wa kana hihi president ahigure mundu gwitwo etagwatia uyu Kingasha gakiuga angefungua like yesterday, nothing new. Our government is only reading figures every day. Bribing kwa barabara, Wajiko left dying alone. Tufuguriwe hata wana makufuri wako. Ni mudu ogwito Kingash. Dajoro Soro, corona is a scam. I wish Kenyans should be denied funds and so-called experts also be denied allowances and corona will have a natural death. Ni mawoni ma Kenya matiganite ndagĩtarĩ maria marathi na mbere na kuga Atlanta Georgia agakiuga arudishe curfew saa moja afunge country to county bana this pandemic is too much ni andũ arĩa marathi na mbere na gũkorwo magikiuga na hihi tukorwo tukirora ũhotekeku wa maũndũ macio mothe hihi kuri nwaigua mawoni defoma twagakiuga andũ maheo certificate ta ndagĩtarĩ is it possible gukorwo tukinengereria andũ the certificate arĩa marauma kana kuingira now wa mbere tuge atiriri riria twambiririe gwika test twekaga cigana na riu tureka cigana riu ni hindi tukinyite gwika test ta kindu 3,000 4,000 hihi no tohote gwika nginya 5,000 per day so kuga andu maheo certificate ri iyo ni tall order tondu uhoro wa testing ri reagents iria cieho ri na test iria cieho ri nigetha ihote guteithiriria ri no nginya ma select no mego testing to nginya ikwo kwi mundu wothe tondu gutire na enough resources no guo niguo kuhana na ni undu wa kurwa na murimu ri to no nginya turwe na murimu ri turenda kumenya murimu wiha koguo andu ara mara test ni aria mena need in any case incubation ya virus ino ri it's 5 to 6 days koguo muthe no test oi thutha wa thiku mugwanja ri ukorwo ningi winayo so within 14 days koguo uhoro wa covid certificate kana covid passport ucio ti undu practical for now to no kuga ati ukubatara gwikwo test every 14 days ni tureka materefo guo aria maratwarithia trucks kuma Tanzania uka Kenya guthi Uganda acio ni maratestwo every 14 days not undu ngikihoteka for the entire population ni gwenda athikiriria mamenye atiriri king'uki kiria kirigite na ihenya kiari kiuru muno ri kiari 1918 1918 iria yetagwo Spanish flu pandemic na ni nyendaga andu mathome history yokire 1918 igethira 1920 somewhere there na gatagati ka 1918 na 1920 Spanish flu pandemic yoragire andu makiria 50 million people oh lord thĩinĩ wa thĩ na king'uki kiu nikio kirigite kiria tungiaria uhoro wake ni gukoretwo na ingi ciukite no itikoretwo cienene nginya riu ino covid-19 koguo andu ni magirwo ni kumenya atiriri we are making history
we are living through history haha turi na tutiramenya wega corona ino ri igukinya ha ni no nyende gukwira we urathikiriria atiriri ni unlikely thini wa lifetime yaku ri ati ni ukona king'uki kingi ta giki okay na gutire mundu wina anja njega tondu riri ithuothe ri turakorirwo ni king'uki giki thirikari marigitari scientists othe turakorirwo nitukorwo tukiharire ni guka king'uki no tureciragia ni kia influenza na nikio tuthondekete influenza surveillance network thini wa thi gutiri kwagia king'uki gia corona koguo ni maundu very very difficult na turathie tuthomete uhoro wa virus ino uria turathie ithu twina munyaka Kenya tugicompare na Spain na Italy tondu virus itu ikoretwo kiambata kahora na no twimenya niki one mumenye ati population itu ni young average ya age itu ni 19 years yes compared na mabururi maria mangi undu uri ungi ni ati we have the sun twina riua hihi riua riri na impact so andu acio maria ni I think mara express uria muingi uroiga kurio aria maraigwa mahinyiririkite muno ri maroiga tuhingure no ningi mangicoka marware kana magie mundu wao murwaru megucoka mablame thirikari yes nikio ndiroiga president ina decision very very difficult tondu andu acio mena point na I also agree andu aria maandikitwo ni thirikari nie ndie mwandike ni thirikari na ndi employer ndi ndagitari na ndi employer tondu kwi wira ndutaga ndiheagwo mushara ni thirikari na nginya kuria nyandikite andu ri twina thina wa kumariha ona twatinia mishara ni turathie tuonete tondu biashara ni ikite atia ni kuderete no riri balancing between life and livelihood o kugwaha ni uria ingira Kenyans na Kenyans makoretwo me very very good tondu matikoretwo makiremera thirikari niguo uria ministry ya health yatura ni tureka no ni turathie tukariganirwo especially na kuria matura-ini guku Nairobi andu ni mathiete makimenyaga ni ukuona andu ni marekera mask ni ukuona mundu ni aremenyera no menye ati we ndugecire ni thirikari uraremera we niwe umenyaga wako makani ukuhinga na koji kandu ukuhinga depending na risk ya mikora wanyita ugithie ugikira barabara haria hekiritwo red zebra crossing ri ni wororaga kana ni ugukira kandu gukira yes tondu muturire ni waku riu koguo riu na riu kahinda ga covid ni wagirirwo ni kumenya na kuri andu mareciria ati thirikari ni kuruga iraruga for what reason true marigitari mangiruga report cia covid niguo moneki niguo moneki ni twagirwo ni kumenya covid is real na andu aria affect yanyita mundu especially mundu na underlying medical condition mundu mukurakuru ni dangerous however hari undu muni ingiuga he maundu ingiuga categorically ati matiagirirwo ni kuhingurwo for example public gatherings yes ohoro wa andu gucemania ikundi andu macemanitie tondu yo niyo transmission inene yes especially even closed door area ndi mundu wa kanitha gatagati nie yes ndi elder wa kanitha true no kahinda tiga kinywa kuhingura kanitha tondu andu ni meguka na no magwatanie ohoro wa public gatherings I think everybody is agreed gwiciria discussion iria eho ni riri tuhingure Nairobi na Mombasa kana twae kuhingura kafyu ni yagirwo ni guikara ona ngiongererwo mathaa ni okay although kuhinga thaa ithatu ni kurateithia Wanjiku uyu wendagia mboga hwaini one kanyamu ga gwika atia wa kuria kafyu ni yagirwo ni guikara no uhoro wa kuhingura Nairobi kana Mombasa hau gutigira president tikwenda kuga no ni decision very difficult medical science ikuga atiriri ndukahingure thina wa andu wa biashara kugwa uroiga atiriri ni turenda kuruta wira riu ri korwo gwitu pesa tungioneka na ni ndoigaga atiriri thirikari igika budget ri igie na kigina
kĩngĩteithia biacara iria nini gũciũkĩria covid igĩthira tondũ kũrĩ andũ megũkorwo maharĩte biũ nigetha kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo economic stimulus bũrũri witũ wambĩrĩrie gũkinyũkia na no thiĩ na mbere na kũria kũgĩa na njĩra ĩngĩhota gũteithĩrĩria biacara cia andũ aya nini gũkĩra rĩngĩ tondũ ningĩ andũ aingĩ mangĩthĩna mũno rĩ ona thĩna ndũĩ nĩ ũragaga andũ na nĩ ũrwaragia andũ so there is a need gwĩciria thirikari gwĩciria ũhoro wa biacara ici nini na andũ acio marathĩnĩka mũno na kũrekereria irio kũbindia andũ arĩa marĩ hatĩka-inĩ but to open or not to open ona niĩ nĩ ngweterera nĩguo tũgĩthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere na kwaranĩria na ndagĩtarĩ Moses tũgĩthiĩ na mbere na kũnyitanĩra thĩinĩ wa tabarĩra tũmenye ũrĩa kũrathiĩ na mbere na hihi kana president nĩ ekũhingũra kana president ndekũhingũra ndagĩtarĩ agĩthiĩ na mbere na kuga nĩ hegũkorwo harĩ ũgwati mũno kũiganania mĩtũrĩre ya andũ kana mĩoyo ya andũ na mĩikarĩre ya andũ na ũruti wa wĩra wa andũ koguo decision ĩrĩa president egũgĩka nĩ decision ĩgũkorwo hihi na ũritũ mũingĩ mũno wa kana nĩ egũkorwo akĩhonokia bũrũri kana ndekũhonokia bũrũri kana nĩ egũikia moko no mũno tũrakĩona ndĩrona hena ũtheri mũnene wa kũhingũra koguo ndĩrona ta egũthiĩ na mbere na kũhinga no kũrĩ hihi maũndũ mamwe megũkorwo makĩregerio woni waku nĩ ũrĩkũ thĩinĩ wa Facebook page Kameme TV Kenya, Instagram Kameme TV Kenya na Twitter @Kameme TV Kenya. Ngũririkanie atĩ ũmũthĩ no ndĩkũnengereria thimũ ici nĩ ciarehwo ici thimũ ndĩkũnengagĩrĩria o mũthenya twarĩkĩrĩria tabarĩra na nĩgetha ũkorwo wĩ mũhotani na ũkorwo na mũndũ wa gũkorwo hihi ũkĩingĩra thĩinĩ wa online ũkaruta biacara tondũ angĩkorwo biacara yaku ndĩrĩ online koguo nĩ ũrahĩtũkwo nĩ mahinda ona customer andũ othe nĩ mathire online biacara irutagwo thĩinĩ wa mtandao kana thĩinĩ wa online wĩna thimũ njũru thimũ ĩtangĩhũra indo ciaku mbica njega ndũgũkorwo wĩ handũ hega na ndĩrenda ngũnengererie thimũ ĩno na nĩ ũndũ mũhũthũ tu wa gũkorwo ũkĩgũra tigiti wa ciringi 50 nĩ ũragũithirie tondũ ũrarĩ igana rĩmwe rĩu nĩ 50 tu ũkorwo ũkĩhotanĩra thimũ o mũthenya na mũthenya wa Friday nĩ nganengereria mũndũ nduthi ĩno ĩ haha studio nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũgĩthũkũma na nduthi ĩyo kũgũra tigiti nĩ ũndũ mũhũthũ mũno makĩria ũgũthiĩ thĩinĩ wa M-Pesa lipa na M-Pesa till number wandike 514123 M-Pesa till number wandike 514123 ũgũre tigiti wa ciringi 50 tu ũtũme ciringi 50 na nĩgetha ũgũre tigiti ũcio na nĩgetha angĩkorwo nĩwe ngũkũnengereria thimũ ĩno ũkĩogĩre mũthenya wa rũciũ gũkũ studio andũ arĩa makorirwo magĩcinda thimũ ici mũthenya wa Friday nĩ magĩrĩirwo makĩcigĩre ũmũthĩ gũkũ DSM Place gorofa o haha thĩ mauge moka kũgĩra thimũ ciao we nĩwe gwaya kũnengereria thimũ ĩno ndũgũre tigiti wa 50 tu ũthiĩ thĩinĩ kwa M-Pesa till number wandĩke 514123 514123 ũtũme ciringi 50 ũgũre tigiti waku wa kwĩhotanĩra thimũ oro mũthenya o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthaka noguo mĩeke yaku ĩrongerereka na nĩgetha ngũnengererie motorbike ĩno ũthiĩ na mbere na gũthũkũma thĩinĩ wa studio twĩna ndagĩtarĩ Moses agĩthiĩ na mbere na gũtũhinyĩria ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũno mũrimũ ũcio wa COVID-19 kũrĩ ũndũ wakorwo watwĩra kĩng'ũki kĩa 1918 gĩgĩthira 1920 koguo nĩ hakuhĩ mĩaka ĩtatũ yakorirwo ĩgĩthira kũringana na history kana maũndũ ũrĩa mandĩkĩtwo mabuku-inĩ nĩkĩ gĩatũmire thire na yambire kũgũagũa atĩa harĩ maũndũ merĩ marĩa matũmaga kana mangĩtũma infectious disease kana mũrimũ wa kũgwatanio wa virus ũgwe kana wongerereke kana ũthire ũndũ ũmwe nĩ atĩ angĩkorwo andũ arĩa marwara mahona nĩ makoragwo na immunity ya ĩngĩmatwara kahinda karaya that's number one. Yes. Number two ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ andũ kũngĩgĩa na population nene ĩnyitĩtwo nĩ virus rĩ na nĩ mahonete na makagĩa na immunity ĩkũmarigĩrĩria rĩ ahota gũkinya percentage twĩtaga herd immunity HERD ũguo nĩ kuga virus iyo yageria angĩkorwo niĩ nĩ ndwarĩte na ngahona nawe nĩ ũrwarĩte na ũkahona na andũ aingĩ nĩ marwarĩte na makahona hangĩũka mũndũ wĩnayo rĩ ĩkaga ha kwĩnyitĩrĩra ũgakanyita kĩndũ gĩtagwo herd immunity. Yes. Ũndũ ũrĩa ũngĩ wa gatatũ nĩ kũgĩa na njanjo tondũ no ũhote kũhe andũ njanjo ũmacanje
nginya ukinyie percentage ya gukinya herd immunity. Yes. Na riu ri ni tukoragwo na njanjo ya influenza. Na thina wa influenza ni ati kanyamu kau ni koge muno gaikaraga kimutataga. Advantage ira twina ya covid ya corona eno twinayo ri ni ati so far ndiri racenjia ndiri ra mutate. Koguo tungithondeka njanjo ri ni kuruta wira. Yes. So nigetha tugie na end game ya COVID-19 disease ri undu uria wiho ni either to achieve herd immunity kana tuone njanjo. Undu uria ungi ni seasonality, tungigia na season. Ta riu kuria ruraya ri hinde ya winter ri virus iyo ni ra transmitaga muno iracokera ira riu mesama. Onako kwina cases riu ironeka ta riu kuria Spain, Catalonia ni ciambiririe gucoka. Uguo ni kuga ti thiru biu Yes. Na normally worried kana winter yacoka ri ni gucoka. Yes. So uhoro wa andu guthoma na ku apply preventive measures. Ona 1918 ni mekirire masks, magika physical distancing. Yes. Makimenya kuraihaniriria so that murimu ugituika control. Koguo up to where we are ni tumenyete uria tungi control corona. Niguo. Korwa andu biu no metikire measures icio irerwo cia gwithamba moko na thabuni, cia gwika sanitization, cia gwikira barakoa kana mask. Niguo. Na kwina debate right now tuturite tuyate ni respiratory droplets. Yes. Na riu kwina research ironania ta aerosol iriera tondu igikorwo na virus na ni ndiraria na kwina to dust tunginyita virus iyo. Yes. Can I get virus? So koguo ni kuroneka uhoro wa wearing mask ni ugukorwo we very very important ku deal na COVID-19. Okay. Na no njuge o kiuria giki kia kuhingura kana kwa kuhingura ri, let us assume president oige ni ahingura. Oige ni akate Ni ahingura. Hagiwa ni ahingura Nairobi ri na Mombasa ri. Hii no njurie andu aitu aria maikara guku Nairobi ri matige gutengera kuinuka. Angikorwo no uhote guteithia mamu wanyu na cucu wanyu uri guku na M-Pesa ni ciagiukire, uguo niguo ingihoya niguo kahinda gaka. Haya, ngirona mundu gwitwo Jomudiaga akauga ni ingihoya president eherie curfew na ahingure makanitha no ndakahingure mihaka. Ni tuikare o uguo. Ni mundu gwitwo Jomudia. Mundu ungiaga kiuga good discussion, we are requesting the government to make a certificate of COVID-19 test available before we open. Ni mundu ginakeja mundu gwitwo Jaribe bagakiuga gathanya ndarwa Nyeri yothe no Kameme TV ni turahoya tuhingurirwo bururi ni Jaribe. Na andu ingi muno marathi na mbere na kunyitanira na ithui magithiaga na mbere na kuga ndagitari ni waria wega muno. Mundu ugwitwo Ijiku Kithiru Moses akiuga I love the way Dr. Moses is articulating issues. Na andu ingi muno marauga Bazenga mtakatifu Muranga mundu no Dr. Moses present. Na andu ingi Prophet Aaron Prince akakiuga iratherema tondu bia ni nyingi na muri arihe na bia ni nyingi Kenya ni muthako no murathaka kae acio arwaru ye. Prophet ndungiuria kiuria kiu na ni njui ni kuri na andu marwarite muno na ni uru muno kwaga kumegwiciria kana kuoya uhoro ucio na itheru. Kirinyaga Nico live akakiuga mimi sioni kama President Uhuru atafungua Mombasa na Nairobi, judices iko kwa wingi mostly in Nairobi. Dagitari ni kurikia turarikiria kiugo kia mwisho kuri a Kenya ni kiriko kamera yo ibere yaku? Kiugo giakwa kia mwisho ni atiriri, andu aitu rekei tuoe murimu wa COVID seriously na twike maundu maria turerwo, tutige kuregeria uhoro wa physical distancing, kuyoga moko na mai na thabuni na gwikira mask. Na rekei twikire mask tondu mundu ni arenda kwirigiriria. No ririkani atiriri, we no ukorwo we asymptomatic kana nduri na symptoms no wahota kugwatia mundu ungi, mundu utari na no hoti wa kwigita. Na ni gwenda kwira andu aitu akuria Muranga na Nyeri, andu a Muranga onakorwo trade
between Nairobi and Murang'a ne hingĩtwo rĩ, rekei twĩcirie ũhoro wa mũtũrĩre witũ, twĩcirie ũhoro wa health itũ, na mũndũ kaũndũ karĩa angĩka, tondũ tũtigĩrĩtio gũthiĩ mũgũnda rĩ, tũthiĩ na mbere gũthiĩ mũgũnda na mawĩra macio no megũtũma tũgĩe na livelihood. Na ndahoya atĩrĩrĩ, twathĩkĩre president witũ, atwĩra nĩ ekũhingũra, mũmenye mũndũ emenyerere, atwĩra na toguo ndoiga atĩrĩrĩ, tigai gũteng'era gĩcagi, mumenye atĩ twĩna andũ akũrũ kũu, atwĩra ndekũhingũra nĩ egweterera rĩ, still rekei to cooperate, tondũ mabũrũri marĩa makoparatĩte na thirikari nĩmo marahota COVID-19. India thayo na Ngai amũrathime. Amen. Thengio ndagĩtarĩ nĩ ũndũ wa kuuma Mũrang'a gũka kwaranĩria na ithuĩ. Ngai wa muoyo kũrathimĩra, nĩ njũĩ nĩ tũkuona kahinda kangĩ twaranĩrie. O nawe ndũgĩthambe moko na wĩkĩre mask o ũrĩa tũrakĩrwo nĩgetha twĩgitĩre ithuothe. Thank you. Tumana ndagĩtarĩ Moses, na rĩu nĩ ikinya rĩngĩ rĩa kũingĩra thĩinĩ wa matũra, nake Njogu wa Njoroge akorwo agĩtũhiũkithia nginya kwanyu mũciĩ ũmenye kũhana atĩa, aciari mahana atĩa na andũ maikarĩte atĩa kũrĩa icagi-inĩ. Ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria njĩtagwo Gĩcũa Kariuki kuma kaunti ya Nyandarua. Ndũkaneire na ndũkanemene, na no tũgũtonga in Jesus name.